nĩ maita maigana Ngai wanaona agĩkũhonokia ĩgĩkuinĩ literally na mũthenya ndagire accident ndathikagĩria nyĩmbo igĩrĩ tondũ ndika ndaimĩte Kiambu ndakinyire harĩa Kiambu High rwĩmbo rũgĩthira rwa Frank Mtakatifu ndĩ rwĩmbo mtakatifu ngĩkĩra rũrũ rwakwa favorite rwagwo nowe tu nĩruo rwainaga ndagire accident rwĩmbo rũrũ rwainaga nĩngeragia replay mũndũ ageragia replay what happened not tiririkanaga what would have happened ko Ngai ndarĩ ho kĩo rwĩmbo rũu nĩ rũrikĩru mũno andoria nĩ ũroganaga ngoro nyingĩ mũno cia andũ arĩa marathikĩrĩria rwĩmbo rũu rĩ ona Kembo thaa icio ũcio wena hau ndarahota nginya gwĩka ũndũ nginya nĩkĩo ũrarĩ mwana yamwe nĩ kũhinya harĩa hahihinyagwo that's how powerful the songs are ndakũrora ũrĩa gũthikĩrĩria rwĩmbo rũu na nona hakiri ciakwa ciuma kũndũ kũraihu mũno cigĩthikĩrĩria ciugo icio nĩ magũtirĩ ũndũ mũremaga mũrũthi wa Juda no gũtirĩ ũndũ ũngĩaremire gũtirĩ mũndũ ũngĩahotire kũnduta hau hĩndĩ ya mũtino ũcio gũtirĩ mũndũ tona ndarĩ wika ona ndagĩire thikĩra accident harĩa Kamakis ũtukũ ngiuma kesho ũtukũ na ngari yakwa ĩgĩthiũrũrũka rĩu yandongoragia rũrete na thutha ngandũ makoragia kumĩte nako ngaikio mũtaro no hau na ndakorirwo ndahĩtũkana na trailer ũguo nĩ harĩa wonaga atĩrĩrĩ mũthĩ nĩ ngĩathiĩ no Ngai anduta kanua-inĩ ga gĩkuũ nĩ ũkũrutwo kanua-inĩ ga gĩkuũ nĩ ũkũrũmĩtwo uma mũrũme already no ndũnatanukwo na nĩ ũndũ ũrĩa ũmakagia mũndũ ageragia nginya gũkinya break mũndũ ageragia nginya gũtirĩ ũndũ ũhotaga it's within a fraction of a minute nĩ Ngai ũtũgitagĩra ona tiga rĩu mũtino wa njĩra-inĩ ona mũrimũ Ngai agakũhonia correct ũkahona na ũkahona piũ gwĩciria atĩrĩrĩ Mwai tũkĩrĩkĩrĩe tondũ kũrĩkia tũrarĩkia kahi tũtarĩ twamenya ũtonga ũrĩa mũnene nĩkĩ twĩciragia rĩngĩ ũtonga nĩ wa indo tarĩ ũkaigua mũndũ akiuga niĩ ndĩ gũkũ ndũrĩte tukumanĩtie kahi tũroraga ũtonga ũrĩa ũtarĩ guo maũndũ marĩa matũgiaga nĩ marĩa ngwĩcia tuonaga na maitho marĩa tũragerera ũmũthĩ no ingĩenda gũkwarĩria ngwĩre atĩrĩrĩ thĩna ũcio ũrangungu ũgakinya mũico waguo rĩ maũndũ macio mahithĩkĩte nĩ ma Ngai no marĩa maguũrĩirio marĩa tũguũrĩirio macio nĩmo maitũ o nĩ ũtangĩhota ku understand why Ngai ahonokia thĩinĩ-inĩ ũcio rĩ macio he mũthuri thaa ici watwĩra mwana wake nĩwe marathika ũmũthĩ no ingiuga atĩrĩrĩ ũhoro ũcio nĩ mũhithĩku ũhoro wa kũbutwo wĩra ũkainũka mũciĩ rĩ nĩ ũhoro mũhithĩku no ũgetha itũmi ũkarigwo why is it happening ũhoro wa gũkorwo ũrwarĩte cancer thaa ici nĩ ũhoro mũhithĩku no ndĩra kuga atĩrĩrĩ marĩa tũhithũrĩirio macio nĩmo maitũ mau ũtoĩ tigana namo macio ũtoĩ rĩ tigana namo nĩ ma Ngai ndĩrenda njĩke atĩrĩrĩ DJ ndĩrenda ndĩmũtige na Mwai mũtĩkĩre ka mix kanini ka ndagĩka 5 nĩgetha thaa 4 niĩ nĩgetha ndĩharĩrie nĩ ũndũ wa mohoro ma thaa 5 ĩtigega ũguo mũrori wa iNooro TV nĩ rĩkũ ndũgũthiĩ ndĩna nginya hĩndĩ acire handa thaa 8 no kaida ka Mwai ndĩrenda tũhe namba yaku ya thimũ njoke ndĩmũtige na DJ mũtũringithie karĩbo ka kĩndũ ndagĩka 5 ka mix kega nĩcoke tũkĩrĩkie mũndũ genda kũnyita no anyite na 0724 14 2417 nicokere rĩngĩ 0724 24 0724 14 2417 kana 0720201088 sokera rĩngĩ 07 2020 1088 haya hiyo ya 0722 0724 14 2417 thank you very much ririkana mwirori wa iNooro TV muthenya wa muthi iNooro FM na mugithi kana road show kuria mwena wa Murang'a na tugote kurehera maria marathi na mbere kuma mwena ucio wa Murang'a no ni ona manjia gukinya kuu mari nigetha mwirori wa iNooro TV ukoroke na mugithi ucio wa iNooro FM na nikuo andu akimuri mari nikuo Michael Jengari kana Mike Jenga na nokuo mundu ugwitwo Nderito wa Ihura ari ondu mwana Karimbo Mokolino na referee mwenyewe meku ni gucemania nao na tugote kurehera mwirori ugukorwo nake akirorera kugerera TV rudeta DJ atuheka mix ka ndagika 2-3 igathurikirie tabarĩti ya iNooro rũcinĩ nĩ gũcokeria na mohoro maitũ na njĩra nguhĩ wona cihanda thaa 5 cia rũcinĩ ngakwendera weekend njega harĩa hothe ũthiaga kũrĩmia ũrorimia gũkumia mũndũ gwĩtwo Paul Mwai na DJ Covenant ugai ũhoro mũcoke mũtũheka rwĩmbo kanini ka ndagika 2-3 Mwai na thengio mwĩroreri ingĩenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Ngai hamwe nawe correct ndukanarutwo harĩa ũrĩ nĩ tondũ wa mathĩna kana kĩ Ngai hamwe nawe nĩkĩo ũratũra DJ ugohoro ũtũtiga na music tũgacemania mũthenya wa Sunday kuma thaa 2 nginya thaa 7 tabarĩinĩ ya Rurumuka nĩ ngatho cia mwanya mũno ona mũndũ wa hutio ningĩ mũno
etagwo George Wachuri ajani athikĩrĩrie Paul Mwai na nderega kũrikĩra ũguo to mũthĩ etagwo Mr Optiven mugeithie muno ni murata wakwa muno George Wachuri no ona Mwai murata wakwa murata wakwa uga ni ahutio muno muno mugeithie Mr Optiven na nĩngũmenya kana cia kinya ngeiri asante sana karo ni kianyu ngorwa nowe tu